Wangari nego kaithenya-inĩ rĩu na kuma rĩa mwĩrĩgaine ndwamenyire nĩ enjire aya nĩ enjetwo aya aya ndĩrĩga kwĩna ahana tawe ũguo ndari ici na kĩrĩa nĩ mwenje aya nĩ ngũthi kwa FM ndio mũcarie wakora nĩ mwenje rĩ ũngũrĩre kanyamu wakora ti mwenje rĩ ũngũrĩre ajiria kile ni nywele kila mtu ana zake ndugu yangu haya riguri nene aranti wira mwega muno tumucokerie ngatho riguri he cira wathita igoti-ini ona thaici igoti-ini ria gucokia cira riko wa mbeca citurengagwo 1.5% citagwo housing levy kana cia nyumba cia raithi na cira uri igoti-ini na niwe Njoroge twarengwo 1.5 ona mutwandiki ni arengagwo na keno ne ana kindu ona tigo guona waruta wira nginya gwa thirikari ni wiragwo urite mbeca icio cia kuri handu acio in fact ni koragwo i party imwe ya kuhitukirio maundu ma thirikari atiru mbeca ici kuratuka tugutura turengagwo kana tukurengwo miaka mingi ironeka tarika uruga tekwehera tondu thirikari irenda kuhuthira ici 1.5% turengagwo cia housing levy iyo itakoratero kana itakire kuigira no githi kwa roni no igagirira kindu wigirire nigethe heo ciringi bilioni 100 iria kuhuthira kirito securitization koguo thirikari ikuya pay slip yaku Njoroge na yakwa na ya mwiroreri iyo pay slip citu tutametikiritie mathie makoeroni nacio okay ina ikiori cine ngoria gacina no taraga mbeca guku nguthi kumuria kana mundu no arege igeni cia kwandika rengo ni ngathi gwiciririra page 4 ndriri mbeca ici rĩ securitized levies rĩ ita sports fund ni huthiritwo ni arahuthirirwo gwaka kiharo kire gya Talanta Stadium ndi akionire ngithie kireni haya twari ni getha kakio na ni kinene ni uhoro munene ni uhoro munene kiawanje kiu ni uhoro munene hena tourism fund kana mbeca cio irengagwo kwa ni undu wa tourists cirahũthĩrwo gũthondeka rĩrĩ Bomas of Kenya ona Bomas nĩ ndĩramĩonire kwĩna road maintenance levy fund nĩ cirahũthĩrwo gwaka barabara na kũrĩha andũ arĩa maka barabara haya rĩu ĩno na kwĩna ngeretwo railway development levy ĩrĩa tũraigaga yeherio maguta-inĩ nĩgetha tuge kũgio rĩ ĩkũ generally part of the funding required to extend the standard gauge railway from Nairobi to Malaba koguo hari ore ikuhuthika no ndo ndingi maraiga atiriri atongoria mugethano maraiga magikaingira thirikari kana moye thirikari kindu kira makamba kweheria kia mbere ni kurengwo kwa mushara wa Kamau na Njoroge mushara uyu turengagwo ri maingira ni makatiga ru maraiga atiriri thirikari tondu ina ihoro ria ciringi bilioni 118 cia hindi ya budget ri maraiga thirikari irenda kana thirikari irenda kuhuthira securitization kuya bilioni 100 nigetha nyiha ihoro ri ria ciringi bilioni na muririkane umuthi budget ri kiama kia discipline kiranera budget yao muthenya wa muthikana uria mangenda budget ya bururi korwe hana kana konyo me thirikari ni ri mangika budget yao hana atia umuthi his excellency Rigathi wa Gachagua ne ukorwa kenera budget iyo muhano wa budget sawa na ndeto cio twirorere na Gachagua no ndu aroiga no ndu arauga jambe no ndu iroiga page 2 Njoroge kuratuka cukuru no irahingwo more schools closed as unrest spreads Taru cukuru retwo Nakuru Girls Senior School ciana cia iretu nĩ ireriro cinuke